kihonokia oro wa gatwe. Ungenda gutwika stockist wa mucere uyu kana gwetia waku, horira Alex wa Jamii Pishori Rice uyu anyitekanaga na 0700 081 115 0700 081 115 niyo namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice, niwe uguteithiriria kugia na umenyo. Na riu nitwenda tugagukuruhania ndeto-ini no mwiroreri wa Kameme TV ya mwaga uyu mugima wa Jamii Pishori Rice, na tugakuria kiuria kiria wona watuhe anjere yagereire na ugatuma ritwa riaku na kuria uri wakorwo ati ni ukwamukira kiheo kuma kuria kwa Jamii. Na riu kiuria gitu kihana uguo, Pishori ikoragwo tabarira-ini iriku? Pishori ikoragwo tabarira-ini iriku cia Kameme TV? Pishori ikoragwo tabarira-ini iriku cia Kameme TV? Tuma anje yaku kuri namba iyo ya WhatsApp 0791 084 0791 ugutuma anja utume na ritwa riaku na kuria uri, na nitugukorwo tukiaraniria nawe haria muthia-ini wa tabarira ino ya arahuka rikira nitugukorwo tukiaraniria na umwe wa ahotani, na no wega ukirutaniria ukorwo ati niwe muhotani mwirori wa Kameme TV, tondu ni wega kwanja rucio ni muthenya wa Jamhuri na wina muhuko umwe mwega wa mucere kuma kuria kwa Jamii no gugikenera maundu macio uguo. Kuhana atia mundu gutwa Eston? Wega fiyo no thayo. Ini uronekana umuthe uhoreire muno horerete muno. Njetereire rucio tukione Jamhuri ndi gutukinya. Jamhuri ni rucio? Jamhuri ni rucio. Riu matanya maku muno mahana atia? Kituge no kuhumuka thiku ici public holiday koragwo ya gutira wira. Ngwiciria no tugiuga accomplishment ya public holiday ici ni ciateire the sense yari kuma hindi ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru. Ici ona andu matimenyaga ni public holiday, mamenyaga na kwiro rucio gutire na wira matuko-ini macio ri macio mana hau gabere no na ni unjiraga uhoro wa matuko macio na ni turanagia maku makinyite hana makwa makinye Kenya begwire matuko maria nie ndoi o mundu ni ari ukuru wake by the way ona mwana wa miaka 5 eno ukuru wake no akwire uhoro wa COVID 2020 ku agiuka guciarwo uria kwahanaga iyo ni history riu ri ni gwakoragwo na gweterera muno kwanja gwakinya kihinda giki gia thiguku kia December gweterera thiguku ya etagwo ya 12 ya 12 ona ti Jamhuri 12 how dona tatoba twahana na nigo 12 waiguaga thiguku ya 12 ndirarira ngaku ona andu manjagia guthii icagi-ini riu hau thiguku ya 12 arafu riu makirorerie ria aria matarathi ringi riu mathia ya 12 na no yakire na uritu wayo ucoke umenye riu ni agemagio ni kindu gitagwo national o event ici ciekagwo by the way teno egeko kuria ngwicia ni Nyayo ni gwakoragwo kwina tuge kindu gitagwo mahanja makwirorera one guthikiriria bandi icio na ki yani na guthikiriria hindi iyo riu murathikiriria uguo othe ri na by the way ni radio-ini we hau ne John Ha TV ciothe nie ni ciothe ona mubira ni ciothe nie ona mubira ndithikiririe mambura ndaki ugo tondu matuko macio mana hau gabere ru ona kuona TV kwari thina ngwiciria ona iho ri reke tuge ni hari na ka energy kari ho guthikiriria we ni hari na radio cietagwo Sanyo ndona no amenya niguo iria cietagwo Sanyo no yakireha muthea hinguragirwo ni muthea ati nyenje no imutirie mwega na mahiga makoragwo mekiritwo kiria mambite kuigirirwo
riũa ira rĩothe nĩguo ũmũthĩ rĩu nĩ 11 rĩu rũciũ nĩ 12 rĩu magatinda maigĩrĩirwo kũrĩa ĩrĩakio rĩrĩa mambura marĩ anjie mwambe mũikare ũguo mwetereire mwambe mũikare ũmũthĩ by the way nĩ Thursday nĩ wega kũririkana maũndũ ũmũthĩ nĩguo ũkoragwo gwĩ TBT throwback tũgakĩririkana maũndũ ũrĩa magĩkoragwo rĩu nĩguo gũgĩkoragwo kwĩna maũndũ macio ũguo hĩndĩ ĩyo rĩu mũrathikĩrĩria na gũkũ ũguo rĩ no by the way ona hatiarĩ concentration nĩ ũrĩa rĩu radio igirwo harĩa nĩ mũgũkĩigua by virtue ya gũkorwo nĩ ĩkĩrĩ oni tondũ ũngĩaria ũngĩaria Kibaki akĩaria ũguo thota nguirĩte maguta rĩu rĩ nakuo mwena ũyũ ũngĩ rĩ wakorwo rĩu kwĩna mĩkando nĩguo ĩrakĩgaragario cabaci ciarĩ bata thikũ ici nĩ ciaimirwo gĩtĩo thikũ ici wathiĩ bara na kũrĩa kũngĩ hĩndĩ ĩyo ngĩaigire andũ nĩmararuga cabaci rĩ na ciarugagwo gĩthemba atĩ ũngĩkorwo no ũrĩe makĩria maingĩ rĩ we wĩ njamba thikũ ici wĩroraga nayo ũkona see through anyway no mahinda ũrĩa magĩthiaga macenjetie na we appreciate even the current times onokorwo gũtikĩrĩ rĩngĩ na expectation nyingĩ ũguo rĩ no mũthenya wa rũciũ I understand thimu nene ĩgakorwo ĩ ũhoro wa tourism na rĩu ona ũhoro ũcio wĩgiĩ nĩ ndĩraiguire he mĩkawa ĩrakwo ĩtano Savo nĩguo president araugire gũkũ arateng'eragio nĩ kĩrĩa araugire he mĩkawa mĩnene ĩrakwo Savo 5 na arauga ĩrĩrĩhagia kuma $500 na 1,000 o mũthenya arauga mũndũ ũrenda raithi wa ũguo rĩ nĩ magwakĩrwo ya voi atakwĩrĩirie nyamũ no mũndũ wothe ũrenda gũkwĩrĩria nyamũ nĩ $500 but now surprisingly I don't know kana tũgũkorwo rĩu tũgĩ-create kĩrĩa tũgĩthiĩ kũingĩrĩra environment cia nyamũ na no ũkorwo na experience njega mũno ya kuma kũrĩa Laikipia tondũ rĩu ngwĩciria kũrĩa nĩ kũrĩ thogothogo ya nyamũ na andũ ithuĩ njogu rĩ njogu umaga njoka so rĩu nĩ inyuĩ mwathire gũcogotha njogu kũrĩa ikoragwo kana nĩcio ciũkaga aca I would say nĩ ithuĩ tondũ ũmenye harĩa kwanja Nyahururu ĩrĩ gwitũ Laikipia West South Marmaren Forest na originally ĩyo nĩyo maternity ya njogu ũguo njogu cia gĩcigo kĩu ciothe ithiaga gũciarĩra hau na njogu nĩ ĩkoragwo na tradition yayo na nĩyo ĩrũmagĩrĩra o mũthenya angĩkorwo ĩciaragĩra hau ona no yume na nyuki yũke ĩciarĩre ha ũguo kaingĩ ciũkaga rĩrĩa iraciara rĩrĩa rĩngĩ no ũke ũciage no rĩrĩa irenda maybe gũciara ciũkaga ciothe no ũkore hena tũcaũ twa njogu ta 20 na rĩu njogu icio iciarĩte hau they are very violent tondũ nginya twana tũu tũkũrĩa itingiuma hau no ũngĩkuhĩrĩria hau no cikue yani they are very violent no ciũrage mũndũ and we have had instances harĩa andũ makoretwo makĩũragwo nĩ njogu nĩ ũndũ wa matiramenyaga ĩna kana maragera hau kawaida ũrĩa mamenyerete gũtwĩkia gĩthaka magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ magacemania na njogu also nĩ cithiaga gwetha irio mĩgũnda-inĩ tondũ cikĩũĩ mĩtitũ mũtitũ wothe nginya gwaku tondũ nĩ twokire tũkĩ-occupy na andũ aingĩ ngwĩciria ma-occupy area ma 1970s hau tondũ originally wakora nĩ andũ a Mũrang'a, Kiambu, a Nyĩrĩ mathire kũu mĩena ya Laikipia no akĩona warĩ mũtitũ tondũ nĩ ndirikanaga ona ngwĩciria niĩ ndiakorereire no arĩa me mbere yakwa rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mbogo mũtitũ ũcio warĩ nginya na mbogo nĩ gũthiĩ ithiĩte ikanyiha rĩu njogu no cio itigarĩte kwarĩ na mbogo kwarĩ na nũgũ rĩu cigĩthiĩ ithamĩte o kahora as we encroach. Alright, reke tweterere tũigue nĩ atĩa ndũmĩrĩri ĩgakorwo ĩhana mũthenya wa rũciũ ĩgĩmainie na maũndũ ma ũgendi. Reke twambe tũmũrĩke ngathĩti ũrĩa cirakiuga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngathĩti ĩno ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na thũgũrĩ ya kwendio gwa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa nĩ harĩ igana gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia mũingĩ iria cikoragwo thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom. Ndauga wega? Wauga wega.
gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana Yes. gĩa shares cia mũingĩ iria cikoragwo thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom, na thirikari nĩyanĩrĩire atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩendia gĩcunjĩ kĩu kũrĩ kambuni ya Vodafone ĩrĩa ĩkoragwo nĩ Vodafone kana Vodacom? Ni Vodafone. Vodafone, ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa South Africa. Na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũgĩkoretwo ũtuthũrĩte ũrugarĩ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Reke ngũthomere figures ici haha ũguo kana mathabu me haha ũguo tũcoke tũigue meciria maku hihi megemainie na ndeto ĩno ũguo. Nĩ gũtanyĩtwo atĩ thogora ĩno ĩgũteithĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩona ciringi birioni 240 na mbeca ici thirikari nĩ ĩgũgĩcoka rĩngĩ ĩkĩanĩrĩre nĩ atĩa ĩgũgĩbanga gwĩka nacio. Kau no kaũndũ gakoretwo gakĩigĩrĩrwo ndereti-inĩ ya kana hihi thirikari no ĩkĩhũthĩre mbeca ici gũkorwo igĩtwarithia ũthii wa na mbere maũndũ-inĩ magĩtiganĩte. No ningĩ mbeca iria Safaricom ĩrakorirwo ĩingĩrĩtie mwaka wa 2025 nĩ ciringi birioni 388, na icio ti mbeca nini. Icio nĩ mbeca nyingĩ kũringana na mathabu marĩa makĩheanĩtwo, na nĩ gũtanyĩtwo atĩ o gatagatĩ-inĩ ga thogora ĩno thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi birioni 40 mbeca iria cigũkorwo ci cia dividend ĩrĩa ĩngĩrarĩhirwo kambuni ĩngĩrarĩhirwo shares iria thirikari ĩrendia. Rĩu mararĩhwo dividend icio mbere tiria ĩrendia nĩ iria citigarĩte rĩu iria 20 gĩcunjĩ kĩa 20 iria citigarĩte. Na tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na thogora ĩno, na rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ga kaigana, thĩinĩ wa karatathi ga kana na ga gatano, no tũtanathiĩ thĩinĩ wa maũndũ maingĩ marĩa matambũrũkĩtio hau ũguo. Rĩrĩa waiguire ũhoro wĩgiĩ thogora ĩno, mũndũ ũgwĩtwo Eston, wĩta mũndũ ũthomaga maũndũ ma kĩũteti na maũndũ ma ũkũria na ũtongoria wa bũrũri na ũrĩa maũndũ maratwarithio na mbere bũrũri-inĩ, nĩ meciria marĩkũ wagĩire namo? Korwo nĩ bũrũri ũngĩ ũrĩa ũkoragwo tuge ũtũgĩirie kĩhoto na gwĩka maũndũ na waragania rĩ, privatization ti njũru, rĩmwe nĩ ĩkũragia bũrũri. No rĩrĩa ekuona kaingĩ na thiri rĩ, rĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhithĩrĩrwo ona ndũramenya interest nĩ irĩkũ rĩ. For example rĩ, gĩcunjĩ kĩu gĩa 15 nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares ciothe. Ũguo he shares cia mũingĩ nĩ 42%. But is that privatization? Umenye atĩrĩrĩ, Vodafone rĩ ĩna share ya 40% equity nĩma. Twamongerera gĩcunjĩ gĩkĩ 15, they are the majority shareholders, so pretty much is a private entity now. But ũngĩrora rĩ, thirikari rĩ ĩtendetie 15% ĩna cigana? Ĩna 35%, but there are others. Ũguo rĩ, Vodafone ndĩrĩ na majority. Rĩu magũkorwo na majority owned by a private firm that is not even ĩna majority. Nĩo mena, ndiũ kana nĩ ũranyita, majority yao rĩ, voting nĩ 50+1. They cannot maybe autonomously make a decision. No nginya consult thirikari na others. Aya angĩ. You see? But now, rĩrĩa twamahe 15%, 40+15, that is 55. They can make decisions without consulting the rest because they are majority shareholders. What is the difference between kwendia na privatize, gwĩka privatization? Tondũ shares icio rĩ, thirikari ona no yenderie, you know, andũ me bũrũri-inĩ no yenderie mũingĩ, na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo bunge. Maroria atĩrĩrĩ, mũingĩ ũraimirwo, mararegire kwanĩrĩra shares ici cigũrwo nĩkĩ ũrĩa cianagĩrĩrwo, na marakinyanĩire ha marauga Vodafone nĩyo, you know, the best option because it was not open bidding. Korwo nĩ kambuni nyingĩ cirekire bidding marauga ĩno nĩyo twacagũra rĩ, ndigwĩciria nĩ kũngĩrarĩ na thĩna ũcio mũnene. But where did they reach that decision atĩ nĩ Vodafone na nĩ Vodafone? Not ũrĩa deal ĩno ya Adani yarehire thĩna because there was only one competitor ũrĩa wahĩtũkirio na mũthenya ũmwe. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũrona tuge wa raise eyebrows.
tondu ona deal ya Adani yarehire eyebrows ni gukorwo na competitor umwe eno ya ningi ni ya Safaricom na competitor umwe, so it has been something synonymous at it is not openly competitive tondu agikorwo ni kwenda turenda gukuria bururi tutiethe no gukuhe bururi the best offer as opposed to kuga ati tukuhe aya tondu niyo mena shares nyingi ni makuhota gutugura. You know, no matugure fesho tugaga kugura fesho. But at the same time hena argument ya shiringi no turuga 45 per share, you know, ya 2021 a lot has happened between 2021 and now. Like economy wise kana business wise no koro value ya shares, you know, no koro tuge market value ya hede ona other it is not comparable. Not only ogigura ke other ishi, for example ogura ke ya ngiri magana meri fara yako hakuhe in 2 years, you know, ke ugikorwo ke gitweke milioni but in 2 months or 3 months kogie flooding nona ningi nigikoroka maybe to around 700,000 ugo dogiuga ke yage kitondo kwihinde ke ma milioni ri gitingia diothe wa milioni because other factors have come up. But ataramu amauru ma kiwonjoria makiaria ri different na negeretie nginya guthoma hapa na pale marauga atiriri the issue kiria kiratuma hihi the 45 shillings cikorwo cikigotwo despite gukorwo ati ni miaka ta igana uguo mithiru tena uguo ni kuhuthagirwo kindu gitagwo average price. Gukarwo ringi ta kambuni ta ya Safaricom ri ikoretwo ikioperate on what average nona so riu ona makigweta ati he hindi ya kinyetie that is within the prices iria Safaricom yana kinyia. That means kuringana riu na ataramu ati there is a possibility just like you are saying ona hado hago gicukari ona no yambate makiria. But now you see goshiri arguments ishigirire, we have two schools of thought. We have the idealistic school of thought ya Denenyoro, we have the realistic school of thought ya Mbadi, and at some point we have to converge. The realistic school of thought works on the market value. Na nikioraigwa modo gwitwo Mbadi arawa kana market value kwa market value ya share tha ishiri ni shiringi 28. Haya turagura na 34 trade another 34. You see uguo ni tuongereire value ya share na shiringi cigana 6. No, the idealistic school of thought erarora riri what could be, not what is, what could be the potential ya biashara ya Safaricom. Na niyo rauga atiriri aikoro kwi hindi cie no yaumaga, you know, shiringi 40 guthii iguru ri kana 45 ri, I don't see why we should sell it at 34. Okay? Na nikero na kwina ngucanio tondu what they are arguing about ni shares ni gukoragwo na book value. Book value ni value ya share yandikitwo na ngwiciria book value ya mwisho ya Safaricom yari anga ya 4.4 shillings per share. Okay, that has increased depending on the market value. Market value that is ni ona 28 shillings there about ni 27 point something no tuge around off ni 28. Okay, Dede nyoro ere araruta value ere arati dake gwetare, it is called the intrinsic value. Erio mugeshiriria shares shagiriro ogirora projection kana trajectory ya biashara ri, what is the actual value in sense kana in essence ogeda kwedia shares ishi. You see ogwore hemodora wa kana market value ni realistic ani eno ni value ya twena yo thaishi ngari eno yakwa yumaga ogwo no hemodora wa kana riri gwiciria gwathi gukorwo na tsunami Japan ri ngari ni ikugia goro. Okay, ogwo ige if I hold this car for a while ngari no igie goro ogwo ni mundu redia na kina rucio. You see, so argumentatively, so the government is right. I'm not saying okay just because Ndende is right or Mbadi is right doesn't mean either of them is wrong. It depends on where you're looking at it. Okay, no, I want from where you're looking at it. They are supposed to converge. At some point they are supposed to converge. Dikuga Dede ni wrong, kana Mbadi ni wrong, because they are making very sound arguments. Okay, based on the book. If you are in a position, for example, nero tuithanie horo uyu, okay, would you say horo uyu utwarithio na mbere kuringana na market value kana kuringana na digoshiria when I look at it, I don't think
the price is the issue per se. Gweciria ni the process. Process yenyewe niyo itari na waragania. No, the issues being raised, for example, by Dende Nyoro Tono Agweta Ali. Kindu kia mbere arauga ati the company is being undervalued. The shares are being undervalued. So agikone cia tuka undervalued definitely. Ohoro wigi price ni ragira hau. Undervaluation area iho ri. Okay. Gweciria ni ya prices per shares. Gweciria ni ya ma value Safaricom as a company. Now this is what is happening. Annually Gweciria irathondeka about 388 billion. So how you're supposed to value it 10 times that new value you're there Safaricom. Ogo twagerirwo kuga Safaricom a worth about 3.88 trillion. No madikite 1.1. But let me ask you on the same note. Yes. For example, tondu ni agikoretwo very specific. Augete atiriri shares ici cirendio ri ogwo cigana ri cibati gukorwo ci worth not anything less than 2.5 trillion. Possibly out of now what you are now saying value ya kabuni yothe. But arauga cibati gukorwo ci not anything less than 2.5 trillion shillings. Eo ti price turari horo wayo. Ne price turari horo wayo. No oriari gweciria mbadire araugire marendirie na price per share. Aikoro trade share tuge for example trade share million ithathatu share billion ithathatu tuka multiply na cost per share. Okay. Na nikero gatiriri the argument actually was one of them is saying trade ya company osho geroga trade ya equity, but at the same time no gweciria marahuthira terms go to confuse all there. Na nikyo ndirakwira ha neither of them is wrong. It is the process that is questionable. And neither is right. Neither of them is wrong, neither of them is right. Not Asha, neither of them is wrong, but both of them are right. No, Anita, neither of them is right. Neither of them is wrong, but both of them are right in their own perspective. And ukiona garere odo wothe ne na school of thoughts. We have two school of thoughts. According to the realistic school of thought, Mbadi is right. Adoria makome realists magweke mathabu mao ona economics utikona ati answer mo economics ni oragio ginya ni lecturer according to the idealistic school of thought kana realistic school of thought. What do you think? Nona lure dedere ne modo wa korora the future hopefully he's an optimist akauga atiriri rushuna ni ruwegari trade na thogora wa tha ici ni kena rucio twarora trajectory ya Safaricom share ici no cikinye nginya ciringisho 45 no uyu aramwira atiriri realistically share ici cirauma atia ciuma ciringi 28 tha ici. All right. Ni uhoro uguthio na mbere na gukorwo uri okuo na riu uhoro ni urakinyire thini wa bunge na speaker wa bunge Moses Masika Wetangula ni arauneanire uhoro uyu gwi kamiti ya kigina kana kamiti ya bunge egie kigina iria tongoragio ni mubunge wa kuria Moro mubunge ugwitwo Kuria Kimani na riu kwambiriria January wona abunge macoka kuma rutha ruraihu rwa December January 18 hau uguo niguo uhoro uyu kambiriria kwaririo ni bunge tondu no kurari na kiuria gia niki gitumite bunge hihi kahana tekirite riri maundu maya maratwarithio na mbere na gukonekana ta kwina ithenya riho riu bunge ni roereirio uhoro uyu na ni gukorwo ikiheana kana kirumira mutaratara uria ugifatie niguo ikiheana moimirira ma mendekithia na meshiria ma Akenya riria public participation sittings cigwikwo no riu ni kwambiriria na kuria uguo January kwambiririo na kuria January tariki 18 na hau uguo. Reke tuthie karatathi-ini kana tutanathio na karatathi kangi oro karatathi-ini gakana hari na gikundi gikundi kia arwereri kana ateteri a ihoto cia omodo aria riu marehete ndereti ingi haha uguo marauga atiriri kwaya gukorwo maundu maria monekanire
hindi no ya ithurano nini magukorwo ati ni kwahuthikire horo wigie goons na violence na maundu mangi ta macio guo. Maundu maya ni maronekana ta mena dalili cia kuigana kuonania ta makeyumiria githurano-ini gia 2027 horo wigie goons na maundu mangi ta macio guo. Gikundi kiu gitagwo Independent Medical Legal Unit kana IMLU nikio kiheanite meciria macio guo. Ni ona ta kwina dalili ya kwenda kuonania maundu maria marahanikire hihi githurano-ini kinini ta mangicokera. Without a doubt gwiciria rimwe maundu maya mekikaga kiutetiri miena yothe ikoragwo igithima the temperatures kana maybe kana how far they can push, how far they can go. Gwiciria othe ni maratindika marageria guthima na icoka mone atiriri oko ni thirikari yo ni atiriri I contract miho how far can we go wajiko atanegenete kana you see na opposition nayo ri no nginya ethimi atiriri how far can we go niguo thirikari you know corona ithu ha kwa haha. So at the same time warora ithurano cirekekire ri noroe trajectory ri thondeketwo nginya ni maandamano maria marareho ma Gen Z ri ni ukuona there has been a very deliberate you know like tuge intention ya kurehe goons okone guthukia mirurungano okone guthukia ithurano ni mara goons they have become very prominent na majirie guku county ya Nairobi kuria wonire openly makiuga tunalinda jiji na mathianga na thigari na hende ngociria president ari na icera guku Nairobi na makiuga ati miti tuliokota ruwi miti ya macembe niguo turagio ni ruwi ruri akora miti ya macembe na warora kindu kimwe tuliokota ruwi niguo maugire ruwi ruri ngwiciria ruwi ruru ni ruthererete nginya mbere tondu akora he kindu kimwe uniform kindu kimwe common na gunzi icio ciena miti ya icembe mieru kutoka ruwi agaka undi iguite ndagire koka tuliokota ruwi mekago mahojiano no for the state no news akiorio riu ri tondu murakiuga miti no ti thirikari emuhete mwarutire kunyua othe miti ya macembe hana-ini tuliokota ruwi. All right. Kogo maundu maya no mathiugu magicokagira no muno there is a very high likability ati ni magwicokera twaga gwikira tuge the measures that need to be put in place ni magwicokera. All right. Ndenda tuthie karatathi-ini ga gatano hari ona rugano rungi rukuruhainie na uhoro wigimainie na uteti uhoro wigimainie na kiama kia ODM na kuria uteti wa kuria Nyanza na gicigo kiu ni gikoretwo gikimurikwo muno kuma kuhuruka kwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na riu nikironekana ni gicigo o muteti arakimereria mata na nyitithanie kaundu kau na gukorwo ati ni kuragite na riendekithia kana kugeria gutamburukio guoko ni Rigathi wa Gachagua akiuga ati ODM ni moke maranirie na ithui ni moke turutithanie wira nao I mean giuga ithui ndageri quote opposition na agacoka kauga atiriri ona angikorwo matikwaria na niĩ ri ni magere kuri u gwe Kalonzo so kiuria giakwa kihana ati na njira nguhi warora muthia no ri hota guteithika na gicigo giki kia Nyanza most likely ndirona tagi corona ukona miaho iganona na warora wega nyukuna you know we have the writings on the wall he ndumiriri iri gakuheanwo ni mubunge wa Rarieda Atiende Amolo akiuga atiriri ni murona ngirite muno gwa kahinda gaka ODM ikoretwo na ngucanio gukoretwo na kihukanio ODM na ingi mureuria atiriri wakiri arauga atia no nie nguga atiriri ngirimiti ria twekirie na thirikari ino ya Kenya Kwanza ri gutiri handu yugite ni turakira 2027 ogwo angikorwo ni tugakorwo twina mubango ungi wa nginya 2027 no nginya tuikare thi ringi niguo tucirie horo wigi 2027 and beyond na gwiciria miario no iracokerirwo ni senator wa Homa Bay Kajwang arauga miario arauga atiriri maundu maingi muno ni macenjetie
terms nĩ cenjetie makĩingĩra agreement ĩno maingĩrire hĩndĩ ĩno maingĩra na UDA na ODM rĩ circumstances citiarĩ iria igakorwo 2027 tondũ no nginya meyũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila augire Kibaki tosha rĩ nĩ harĩ na mĩario maririe na akĩrwo atĩ nĩ ũkocereirwo kĩrĩa kwendaga rĩ itĩ iria nĩ ngani Wamalwa nĩ ahetwo vice president wewe mũcerere no tha icio tiacerere ũguo matietĩkĩre kũhenerio ũrĩa atĩ Raila ahenereirio and it's very nĩtwagĩrĩirwo by the way ku observe rĩmwe rĩrĩa mũndũ wa kĩrĩma aikara thĩ acira auga our community tondũ icio nĩcio cirarĩ ciugo cia Kajwang our community needs to come together and decide what's in this government for them our community no ithuĩ twagweta our community tũraona shares you see that is something we need to observe tondũ kũndũ kũingĩ nginya waigua andakwo makeria kũrĩa western marari horo wĩgiĩ our community the western community no rĩrĩa mũndũ wa kĩrĩma auga our community it's very important to observe that tone because I can quote Kajwang senator wa Homa Bay aramerire community yao angĩkorwo nĩ ĩgakorwo ĩkĩingĩra na maybe gũthiĩ hamwe na UDA no nginya makaheo kĩrĩa kĩmakonia as a community ti atĩ ta kĩama kĩa ODM I want you to get the difference araugire as a community no nginya maheo kĩrĩa kĩmakonia agĩkorwo nĩ magathiĩ thabarĩ ĩmwe na UDA past 2027 no kiugo community kĩrĩma-inĩ nĩ kĩa Mũku na Rũmena mauga community kĩrĩma rĩ nĩ 41 against 1 alright rĩu no ũteti wa gũthiĩ ũgĩikaraga ũkĩroragwo ũguo ũrakiuga nĩ gũikara ũkĩobservaga na ndĩrona wona mwaka wambĩrĩria 2026 thaa ici ũguo nĩ kũhana ta kũhorerete kidogo ũguo eci andũ mabe mathiĩ maikĩrie kĩũguo wona gwakinya 2026 ngwĩciria hau nĩho kĩndũ gĩtagwo tukona rũkũngũ rũkĩũmbũrwo wega biũ rwa kĩũteti na rĩu rĩ meharĩria ta macio nĩ maranjĩria kuonekana tondũ thĩinĩ wa karatathi gaka na hena rũgano rũtambũrũkĩtio hau ũguo rwĩgĩmainie na kũrugũrio gwa kĩama nĩ ũrĩa warĩ governor wa gũkũ county-inĩ ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ arugũrĩtie kĩama gĩake kĩrĩa kĩretwo National Economic Development Party nĩ kĩama kĩrĩa kĩronekana gĩgĩũkĩte na ũnene wakĩo haha hena ciũria igĩrĩ cireyumĩria rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi gaka nana nĩguo tũrore ngathĩti ĩno ya kĩrĩa na njĩra nguhĩ hena ciũria igĩrĩ cireyumĩria kĩũria kĩa mbere nĩ kuonekanaga ta kwaumĩra kaũndũ ũguo ta nĩ gũkoretwo na ngucanio ya Gachagua na Moses Kuria na tũtirĩ twaigua mũng'ethanĩro especially Gachagua akiuga kana Sonko nĩ project what do you think ngwĩciria hau nĩ they are very murky waters hau no nginya tread carefully tondũ Nairobi nĩ very important mũndũ ũrĩa ũkahota gũcapture Nairobi nĩ akahota maybe gũcontrol wega siasa cia bũrũri na you cannot write off Sonko siasa-inĩ cia Nairobi ndũngĩ write off tondũ Sonko ona kũrĩa Mombatha nĩ onanirie no acagũrwo Mombatha tiga nĩ maratathi agire tokorwo na nĩ angĩoire gĩtĩ kĩu kĩa Mombatha ũguo Sonko ti mũndũ tũngĩhũthia and I think two cards are at play ya mbere nĩ ya Nairobi ngwĩciria nĩ siasa cia Nairobi cirenda gũcĩpwo nĩguo harĩa Sonko akaigerera hakorwo nĩho ona aga kũrũgama tondũ no araugire nĩ agũcoka igoti-inĩ atĩ tondũ rĩu nĩ ena kĩama agũcoka igoti-inĩ tondũ impeachment ĩyo yake ndonaga ta yathire ũrĩa kwagĩrĩire na ĩyo that could actually also change the course tondũ gwĩciria angĩhota kũruta wĩra na thirikari na nĩtũĩ kaingĩ thikũ ici watho ũgĩthiaga ũkĩinamaga mwena ũrĩa thirikari ĩrĩ makĩmweherie impeachment ĩyo rĩ gwĩciria all factors considered Sonko no akorwo among the front runners in the Nairobi gubernatorial seat just around that nĩ ũgwĩciria hihi thirikari ona gĩtũmi rĩngĩ kĩrĩa kĩngĩtũma rĩngĩ ende kũmwehereria nĩ tondũ wa ũguo kũronekana na ũrĩa mĩario rĩngĩ Rigathĩ erĩgĩte kũgweta ya kuga nĩ megwĩka ũrĩa othe mekũhota gũtigĩra Nairobi nĩ mahotana na rĩu na hau nĩho njerekeire kandi ya Nairobi ũrĩa thirikari ĩngĩmĩthaka rĩ I think Sonko stands to win more angĩ negotiate na mwena wa thirikari nĩkĩ tondũ
agukorwo agitunya mwena wa mung'ethaniro ayuthi aingi aria Sonko agukorwo akibank nao ri ndigwiciria they are not pro government, they are pro opposition. Oguo agukorwo agitunyukithia opposition kura ciao. Haya, number 2 gwiciria ni akorora the eastern voter, tondu ni gwakorwo na miario ya no gakorwo kingpin after Kalonzo. Miario ni koragwo kuo na Sonko like tuge no ageda kurwira we tuge o kingpinship wa eastern ndari haraihu. So wa mbere ni agakorwo akigeria kuruta gikabu gia Kalonzo Musyoka, to no akiona coast ona ikabane rige coast ni agakorwo akigeria bado ikabare ya Nairobi kugucia kura ciao na ni akageria kugucia imwana. So ona thirikari ingega ku negotiate nake kura iria nyingi cingiathie mung'ethaniro cigathie Mike Sonko na niho thirikari maybe ingihera gatagati. So it serves to benefit the government. Dikuga ni project ya thirikari no ugika ithabu uguo ni ukuona the government stands to gain more with Sonko than the opposition. Okay, kogo opposition ndege gainere andiko gain tondu agukorwo akimatunyokithia ayuthi na the Eastern Kenya voting Nairobi County. All right. No mamwe ma maundu maria maragithio uguo makiyumiragia na ngwiciria nikio gwakirirwo ati uteti muthenya umwe thiini wa uteti ni ihinda raihu muno tondu mangikorwo mathabuta macio ringi ni makwambiria gwikwo. Ni kurari na ihinda Moses Kuria endekithitie ati munini wake no ende akorwo ari George Aladwa. George Aladwa ni anirire George Aladwa ni anirire ati onake ni arenda giturwa kia ugawa no roguko Nairobi. Na secondly George Aladwa ni wa ODM. Niguo Riu gukorwo na meciria macio mate Moses Kuria na Aladwa eo nayo ni kandi ingikorwo ina mubango wa nekatuge from where I stand ndigwiciria eo ni kandi ino rito muno Nairobi ya Moses Kuria na Aladwa pase tondu there is nowhere in the conversation ya Nairobi mari maumira tondu ona ungirora andu maumagira maritwa maumagira ona mata if they have not publicly declared nili tota Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi agiuga ni akorogama na ODM. That's a name actually, a formidable name we would say. Ritwa riu ringiumira Nairobi ni ritwa rigucenjia ithabu ria Nairobi. No Aladwa and Moses Kuria not so much unless maudu uria tugire muthenya umwe he siasa ndathi kungirie mure maybe a lot can change ne nyingi. All right, gatheti ya The Standard emurikite horo wigie githomo na umuthi niguo maumirira ma kigeranio kiria kirigite gwikwo kia grade ya kenda magokorwo makirekererio na riu makirekagiririo guo no gugikoretwo kuri na mateta ma ni ate ya bururi we hariirie ni undu wa kuingiria arutwo thiini wa grade ya 10 arutwo makiria ma milioni 1 aria magitanyitwo gukorwo makiingira thiini wa grade ya 10 mwaka-ini turauga horo wigie January no ningi moritu no magikoretwo kuo kuronekana ta thirikari ite hariirie na njira njega na gwakorwo ati ona mabuku gukinyeria nginyagia riu ngwiciria matire marakinya mathukuru-ini ona kana ndire na uma makani macabithitio no ni gukoretwo kwina ngucanio iho ya gukorwo kwina mbeca citarihitwo kuri acabithia a mabuku gwakorwo kwina mathina ta macio guo riu nginyagia hau twakinya mundu gwitwo Eston tugithii uguo turekereirie maumira ni marekererio grade 10 ni weno na maundu uria makoretwo mahana bururi urugameire ha githomo tweheretie kigina Kenya bedore system ino ya githomo ino njeru he kindu ndona macenjetie kiega muno tondu grading ni iracenjia ndona ni meeting expectations, below expectations, exceeding expectations oguo niguo mara grade tha ici JSS yo. I think ne like it's good change tondu riria twa categorize ciana citu na ABCD cio already ona kaigire mwene I think for lack of a better word it's discriminatory tondu maybe the A students look at the D students different no riria wero weta murutwo atiriri you're meeting expectations you see kana you're below expectations ni andu aria maragia 10 to 20% no na riu ni aria twitaga ogero we below expectations na wero we na those are two different statements. Todo you feel like a failure. Below expectations means no kinye. Todo kweshiria what we called D. Daishire ne
approaching expectations nona gweciria terminology kana gweciria ugo ma fashionate grading system yore I'm very much for that no horo the finances cia githomo ri ni horo wagereiro tuikare tha bururi tucire ni ti horo wa muthenya umwe ni horo kwenda public participation ya stakeholders othe tondu naona by the way nginya ku Safaricom na kukungi gukirwo guothe nginya githomo ni kwaga kindu gitagwo public participation tondu kaingi thirikari they make decisions marute bia cia igeranio matire maroria muciari matire maroria arimu stakeholders othe thirikari no iraikarire thä iraheria so igena ici nyingi cieheragio nä thirikari ĩtorĩtie the stakeholders nĩcio irehaga thĩna no ngwĩciria rĩrĩa thirikari ĩgaikara thĩ na stakeholders othe mathĩna mayo mothe nĩho magathirĩra ũgima wa mwĩrĩ barabara kũu guothe the moment they decide and they actually make it like tuge a burning concern ya wate gũikara thĩ na stakeholders na mari mathĩna mothe ma gĩthomo nĩ magakorwo makĩhona gutire mundu wagerirwo guikara handu atwire aciari makiri na ciana mamilioni ati o matwire itwa uge ati ni ithwe tuwe kiria kimagirire okorwo ni githomo ni muciari uririhaga na ni tuogo uguo tondu economy hana uguo gutire bia cia kena okorwo orekaga tuge kindu gitagwo etagwo ati no kumarutira whatever dropped to 12%. There's the word I'm looking for. Iratorio 12% irari at 12,000 from 22,000 capitation ukirekereria riu ndauga atiri thirikari ndiagerirwo guthii uge ati capitation yume 22,000 na maheanaga 15 matihuragia na bado muciari no ararira to 12,000 without even consulting the parent. Asante. You see how niho thina urokira no mangeikara thi na morie muciari niki ukuhota kuriha cigana muciari ona angehota kumera atiri kihei 18 mutandikire 22 muthoya 15 to hey 18 that is something a step in the right direction. All right. Asante sana. Januari ireo haha yatigio thiko cigana no guo mamwe ma maundu macio ni makwambiriria kwiyumiria wega kuringana na uria maundu ma gukorwo makihana ndenda uge uhoro niguo tulikiririe ikirika riri ni ngugo uhoro na kunyita mwiroreri ugeni ndimere oguo uraigua ateti marebanga oguo thirikari irebanga na ithuĩ ta Kenya nĩ tũrebanga na ngwenda ndĩmanyite ũgeni mũthenya wa Saturday kũrĩa cia the love center twĩna mĩario ya the youth leadership tugakorwo na youth makĩria ma 1,000 na atongoria bũrũri ateti na news tugicira ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mĩeke ya youth ũteti-inĩ mĩeke ya economy-inĩ ya bũrũri na mĩeke yao mabũrũri-inĩ ma nanja ũguo tũgacemania kũrĩa Keno. Asante sana. Thank you muno. Ndenda twambe tuikirie oro hanini. Tugicokereria ni tuko riu tukirikarika maundu-ini macio tukuhutangĩtie ha megemainie na uteti. Twina atongoria aria magukorwo makinyitanĩra hamwe na ithuĩ ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkenia arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Na mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo ni urenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Woza mukala kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kenda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tuga kurehere #Afro Monday edition. Namwa wa kere, tukaigira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgathĩre nĩyo Throwback Thursday. Ken. Naguo wa gatano tũkamalũ. Tukainĩkĩria wiki InStyle. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na drama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwainĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ twacokereria tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Arahũka Kĩratha arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwarĩria. Asanteni sana Kamau Msenangu kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, ngatho mũno nĩ gũkorwo mũtambo-inĩ. Mĩthamo wa Ndũndũ kuma kũrĩa Kagumo Kĩrĩnyaga County, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrĩ mũtambo-inĩ oro ũndũ ũmwe na Charles Ireri wa Shamata kũrĩa Aberdare, nĩ ndagĩcio nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na arĩa angĩ othe makĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo tũkĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũrenda tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte tũrĩa ngũkoretwo ndagweta hau gabere ũhoro wĩgĩmainie na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩguo ona tũkĩarĩre mũthingi wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, no tũgũkĩenda tuone gatuni ka mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa ngathĩti iria tũgũciroraga ndagĩka citarĩ kũnene. Gatuni karauga atĩa ũmũthĩ nĩguo tũigue athathaũri a maũndũ ma kĩũteti arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio megwĩciria atĩ ũhoro wĩgiĩ gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wakau ũguo hau ũguo, na nĩ gagĩcoretwo atongoria erĩ marakĩonekana nĩ maramenyekana, mũtongoria ũmwe gũkũ Afrika na kũrĩa Rũraya. Mĩario ĩyo maandĩko macio Chamo hihi nĩ ũgũtũteithia ũrĩa marakiuga. President Ruto hau mbica ĩyo ĩrakĩonania ũthiũ wake, arauga atĩ nĩ arabatara ũteithio kuma kũrĩ president wa bũrũri wa America Donald Trump nĩ ũndũ wa bũrũri wa Uganda gũkorwo ũkĩrĩkana atĩ nĩ ũgũtharĩka. Nake President Donald Trump nake akageria kũmũiguithia atĩ hihi nĩ egũgĩbatara gũgĩthondeka rũthingo rũraihu, ndagĩciria arenda kũringithania na ta rũrĩa rũkoragwo kũrĩa gatagatĩ ga bũrũri wa Mexico na bũrũri wa America. Nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũigua ũtaũku wa atongoria arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, hihi nĩ mĩario ya mũthemba ũrĩkũ ĩno ĩragĩcenjanagio haha ũguo. Gũkũ thĩinĩ wa studio ndĩna gĩtĩ gũkorwo ngĩnyita atongoria erĩ ũgeni, athathaũri a maũndũ ma kĩũteti, na nĩ megũkorwo magĩtũgeithia oro rũcinĩ rũrũ. Tũkwambĩrĩria na Bwana Mũnyua nĩguo ũgĩtũgeithie, tũcoke tũthiĩ ũguo tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti. Thank you Oscar. Mbere nĩ ngeithi nyingĩ he mwĩroreri wothe wa Kameme TV handũ arũma gĩtaro-inĩ gĩa Kenya ona nja wa Kenya, na makĩria mũno gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ mũtũheaga kanya ga kũmenyithia Akenya ũrĩa hihi tũngĩenda bũrũri witũ ũikare, tondũ nĩ witũ na nĩ nyũmba itũ, no nginya tũmĩciragĩre. Wa kerĩ nĩ gũgĩcokeria ngatho na kũmũhe ngeithi cia aikaria Naikuru, itũra rĩrĩa ndĩmwĩraga nĩ rĩrĩ bũthi mũingĩ, rĩu nĩ kũgetha tũragetha, na Ngai nĩ atũteithĩtie tũgakorwo na mbembe nyingĩ, koguo ithuĩ Naikuru tũtihũtie, no twĩre Ngai nĩ thengiũ. Wa gatatũ nĩ gũkiuga nĩ tũgũthathaũra maũndũ ma bũrũri, tondũ tũtimathathaũraga nĩ tondũ nĩ tũmenete, no gũtũra tũtũraga ndũgĩra, nĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ oragia kaĩ mũceraga na ũyũ ũtagũtũraga ndũgĩra. Thank you. Bwana Gĩcini, ũhoro wa rũcinĩ mũthuri nĩ kwega mũno. Andũ ega rũcinĩ rũrũ, thengio nĩ kũnyamũkĩra studio ya Kameme. Ndikuona ta twĩrĩgaine, no nĩ ngĩonaga no ũtindĩkaga. Twĩrĩgaine gatenange, ona ngwĩciria mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ndahurũkĩte hĩndĩ ĩyo. No ndokire maita maigana ũna. Nĩ ũcokete ũgoka thutha ũcio. Na tũrĩ kĩama kĩu gitũ kĩa ODM ndinaigua Mũnyua iga gĩake, niĩ nĩ njiguaga ndĩ wakĩtũ gũgĩthiĩ kanitha nĩ kuga wĩ wa ndini ĩrĩkũ ka wĩ mũhonoku ka wanĩrĩre ndini, no mũhaka wanĩrĩre ndini, no tũgĩthiĩ tũkĩaragia tũgĩthathaũraga, no tũkĩre Akenya rĩu nĩ ihinda rĩa thigũkũ rĩa mambura
kwĩ mĩtino mĩingĩ memenyerere andũ marethi gũkũ wega na njĩra ĩrĩa njega tukĩharagĩria rĩu cukuru nĩ icokagwo tene Januari na nĩ ũkuona thigũkũ yatigia wiki igĩrĩ ti nene no nĩ nene tondũ nĩ wiki igĩrĩ nĩgetha ciana igĩcoke thukuru na ngwĩciria tũkĩrĩ oho wega bũrũri nĩ mwega na wĩna thayũ na mũno tũtekĩte ũndũ wothe thayũ nĩguo mũnene na nĩguo twethaga bũrũri wĩna mbara ti mwega ona bũrũri ũraikanĩrio tũnua ti mwega ta thayũ. Alright. Yeah. Asante sana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria mamwe ma maũndũ macio ona no tũgũkĩenda kũmenya ona ODM yagĩikarire atĩa tondũ anga gũtikĩmenyekaga wega mũno. Aikaria na nja nĩ inyuĩ mũtoĩ ĩrĩ oho nĩguo na nĩ wega tondũ rĩu wĩ haha nĩ ũgũtũmenyithia. No ndĩrenda twambe twamũkĩre katuni karĩa tũgwĩkĩrĩirwo hau ũguo nĩ mwerekeri wakwa nĩguo tũgĩe na ũtaũku. Bwana Mũnyuo warora gatuni kau ũguo na mĩario ĩyo ũrĩa yandĩkĩtwo hau ũguo kũringana na President William Ruto na kũringana na President Donald Trump, katuni kau kena ũtaũku hana atĩa kũringana nawe? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũgathe His Excellency William Ruto erĩga ku address ũhoro wa Uganda nĩ rĩrĩa maugaga onao mena entitlement na iria rĩrĩa Indian Ocean, na ũndũ ũcio ndaũ addressire tarĩ ũndũ serious tondũ nĩ kũnjũku anjũkire akiuga ona matikĩrĩ na thĩna iria no makĩoya iria no ndoĩ mekũrĩkua atĩa. Rĩu president ndũĩ kuga ũguo ndaheanire mũrũgamo mũiganu wa bũrũri wa Kenya tondũ akiugĩrĩte yowe mũndũ ũgwĩtwo Kaguta Museveni no akĩoya iria no ũrĩa ekũrĩkua nĩguo ũtaramenyeka, so ngĩkĩmĩoya yarĩ a joke. No rĩu ningĩ nĩ ndĩrona ta athiĩte anoach haya atĩ nĩ athiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũamerika ukiuga atĩ ndĩna thĩna na mũndũ ũrĩa tũriganĩtie, koguo nĩ tarenda hakĩgĩa na njĩra ya gũkiuga tũteithanĩrĩrie. Ũndũ wĩgiĩ ku build wall, it is very much an African. Maũndũ maingĩ wathani hĩndĩ ciothe, and this one I can say from a point of authority, wathani administration ndithiaga kũringana na gũkobia, nikio wonaga o mũciĩ nĩ ũrĩ mũikarĩre. Wathani wa bũrũri wa Kenya na Uganda na Tanzania ona tũngĩthondeka constitution nĩtũgerie kũmĩraiken na America ndĩngĩhanana. Koguo ithuĩ tũtingĩaka woro between kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya na Uganda tondũ ũngĩthiĩ Uganda kuma border point nĩ ũgũikũrũka kilomita nyingĩ mũno, andũ maikaraga na mĩtugo na mĩikarĩre ya Uganda, na wathiĩ Uganda thĩinĩ nĩ ũgũthiĩ kilomita nyingĩ mũno, andũ maikaraga na mĩtugo ĩhana ya Kenya. Na tũcoke tũririkane kĩndũ gĩtagwo boundaries actually ciĩkĩrirwo nĩ mũthũngũ hĩndĩ ya Berlin deliberations. Koguo rĩ ithuĩ tũtingĩkĩra woro. Kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte tũikaranĩtie na Uganda na Tanzania, tũtiranidi mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump gũka gũtwĩra ũrĩa tũgũikara tena nĩkĩ gĩkĩ kĩnene tuorania na Uganda. Then kĩndũ gĩtagwo our foreign policy, okorwo mũgathe Ruto he kĩndũ kĩmwe hakwa na mawoni makwa aga ku get right, our foreign policy rĩ nĩ yendaga kĩndũ twĩtaga royalty. Tũrathiĩ east kana twĩ west, twĩna Mũamerika kana twĩna Mũchina, no ndũ tũtingĩtapatapa tondũ no nginya tũmenye tũrathiĩ nao. Tũrarugũririe barabara ya gũthiĩ Mau Summit tũrauga twĩna Mũchina, rĩu ningĩ twĩ America tũkiuga nĩ tũrenda ũhoro wa mĩhaka. We must get this one right nĩgetha tũhote kũmenya njĩra ĩrĩa tũrathiĩ twĩ ta bũrũri. Alright, Bwana Gĩchini ũkĩhutagia maũndũ macio megemainie na katuni ya mũthenya wa ũmũthĩ. Do we need to have a position as a country ya nĩ mwena ũrĩkũ hihi? President augire we are not facing east or west, we are facing forward. Niyo no njĩtĩkane na Ruto na njĩra ĩngĩ tondũ mũndũ ũtarĩ kanyamũ gake rĩ gũtirĩ mũciĩ atangĩroka kũhoya. No ũhoe ngima gũkũ, ũhoe mũcere gũkũ, ũhoe kĩrĩa gũkũ, arothi America, arothi China nĩ ũteithio arenda. Gũtirĩ kũndũ kwĩna policy ya kũhoya
na kuhoya ni kuhoya ni tuyo uteithio muingi muno ta wa ndawa na mathibitari umaga kuri athungu America kana Europe no uteithio wa barabara na kuria kungi ukoima gwi China tutingiuga we ni indo aretha kana kuhoya arahoera bururi either cia kinya kasi ya ukinya ri ithe ndukura ni aheanire thigari Haiti no ngekire China koguo ri ni kwihakanira arehakanirira nigetha mathina make maiguo ona agithurwo Trump ndariho Trump ni gukara mukorire arakora president Ruto office kuhoya yani generally kuhoya gutiri facts kana gutiri principles o kuri ungionera uteithio onawe mathukuru ma tukoragwo mathukuru ma tuikagira harambiri kana reke tuge kanitha ni njitagwo harambi Catholic ngetwo PCA ngetwo ACK no basically no guteithia ndireka thia ni guteithia ndirateithia koguo uhoro wa guthia America na guthi China guturite uguo ona hindi ya Kenyatta ithuĩ nĩ hindi turamenyire China no China igituraga ho ona ũngĩathire gwa cucu wanyu nĩ gũkora icembe rĩcoretwo kang'ang'i rĩkandĩkwo mamba na nĩ rĩa China ona rĩokĩte 1959 tutarĩ twaheo wĩyathi ũgacoka ũkaigua he mũtumba umĩte Rũraya ko ithuĩ tũratũheaga mĩena yothe na tũtingĩgĩa na policy tuge tũtikũheo kũndũ kũna onao nĩ moĩ ũguo na nĩ wa mbere nĩ matũkombagira tau China gũtirĩ kĩndũ gĩkũhe no ĩgũkombeire ona barabara ya Mau Summit nĩ private partnership nĩ ũrĩrĩhaga wagera koguo rĩ gũtirĩ indo cia free basically. All right, ndonali ũhoro wĩgiĩ ngucanio ya Uganda na Kenya kana maũndũ ta macio guo hihi President William Ruto angĩkenda gũteithĩrĩrio no nditaũkĩtwo mũno no ngwĩciria it's about politics, it's political ti maũndũ mena nginyo ti maũndũ mekinyĩrĩte ti maũndũ tũkinyĩtwo nĩ kwaria although no tũkĩaria nĩ mabũrũri no ndĩrona ũndũ mũnene wa gũcenjia mĩhaka tuna tutikiri na bara na neighbor citu ni turaruta wira hamwe Tanzania ni turaruta Uganda ni turaruta gwiciria siasa na muhuhu maundu maingi thiko ici ri mundu arerwo utaneka undu ni ukugora ngore ndi ngatheti-ini ka ndi social media ngirwo ndi Ruraya no tucoke tucamanie na muthuri ona na barabara kija fistira njuri ndakiona wi Ruraya ndeto nĩ ikwenda kũrũmĩrĩrwo iria cia mathiko ici. All right. Ũgathitukania. Asante, nĩ ngatho mũno ngwĩciria no kũgeria tũkũgeragia kwarĩra nĩguo rĩu tũkinyitie raini tũcoke rĩu tũmũrĩke maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩhutia ũhoro wĩgiĩ mainĩ na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu mwaka ũthiĩte ũguo wĩinĩkĩrĩire no thikũ nini citigarĩte kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ũguo kana igĩrĩ na nuthu kĩndũ ta kĩu cirorete ithatũ ũguo reke tuge no mwaka ũkĩnĩkagĩrĩra kwĩna maũndũ maingĩ mũno magĩkoretwo makĩhanĩka na mangĩ no maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka reke twambĩrĩrie na rũgano rwĩ haha ũguo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily hena rũgano rwĩ haha na nĩ wega tondũ twĩna bwana Gĩcini haha nĩ atwĩra nĩ egũtũthereria ũhoro ũcio ũguo atĩ kũrĩa gĩcigo kĩa Nyanza gĩkoretwo kĩhana tarĩ kĩo rĩu kĩraitĩrwo mata nĩ o mũndũ wothe rĩngĩ ũrakĩenda gũtongoria na mũno ũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa kura iria cikĩrĩ kũu ũguo na hihi gũgakĩonekana ta kwĩna mũgayũkano wĩkuo gatagatĩ ga aikari a kũu ũguo arĩa rĩngĩ marahotete gũkorwo macokanĩrĩirio rungu rwa gĩkabũ kĩmwe gĩa kĩama kĩa ODM nĩ Raila Odinga no rĩu kũronekana ta ĩno ĩtuĩkĩte nĩ battleground na rĩu nĩ tũkwenda tũmenye kuma kũrĩ atongoria arĩa tũkĩrĩ nao nĩ atĩa kũrĩ gĩcoka gũikara thutha-inĩ bwana Munyua ũhoro wĩgiĩ mainĩ na Nyanza nĩ warĩrĩirio na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ kuma rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ahurũkire no ningĩ harĩ ona kaũndũ kangĩ haha kareyumĩria atĩ o mũteti wona akorwo nĩ arenda kũrũgama
ni araigua gicigo kia Nyanza ni very important. How important is Nyanza going to be hari kadi cia 2027? Nyanza is predominantly important. Nonaga kindu kiria kiuga gutwikaga no nginya gikorwo kiriho. Tariu tungiaria uhoro wa cai no nginya macani makorwo meho, tondu ona nimo twitaga majani chai. So tukiaria uhoro wa gitaru kia Nyanza no nginya kura ya Mujaruo irikorwo iriho andu aria meguthondeka thirikari. Niki Mugikuyu ri ni arakiuga ena kura milioni 7 na tugakirwo agaikia gikabu-ini kimwe. Na tungirora history ni informaga atiriri rimwe ni kungigia na tofauti ta iria twina cio cia gukorwo tutire na mutongoria umwe ri urarugama gitaru kiu ri ni raikire kura icio ni ikagaywo. No kura iria cironania citingigaika ri kana citari cia gaika ri ni cia mundu wa gitaru kia Nyanza ati ni agaikia kiburoko. So wewe tari ithuĩ twi united opposition ri tungihota kuu gitaro kia Nyanza gikorwo ki mwena witu ri twishua by the inya ni tugakorwo na thirikari. Mundu gwitwo Ruto angihota kuu kura cia Nyanza tutumire ciugo iria ni ndiendaga kuhuthia Ruto twateire hindi iyo engi twi Azimio ni kuhuthia na ni ndindaga ngiuga ati mundu utoe mundu amwitaga kamundu. Mundu uyu twamwitire kamundu na niwe wina thirikari. Ngakiuga atia augire atiriri mathiko-ini ma mundu gwitwo Raila Odinga na kiruhuro kiohoro ati inyue ODM ni mugakorwo mwi thirikari-ini kana mukorwo ni mugakorwo mwi party ya thirikari kana mugathondeka thirikari. Siasa ri wethaga urio gukinyaho nikio wonaga ringi tuga no permanent enemies no permanent friends. Kiuria kinene ni urio na thirikari atia. So ungikorwo we wi ODM guikara na Ruto ni ukuona niguo gugatuma ukorwo wi 2027 2032 thirikari-ini ri uguikara na Ruto. Ungiona guikara na united opposition ni gugatuma 2027 2032 ukorwo na thirikari ri uguikara na united kiria opposition. Koguo ri mundu wothe tha ici ri mundu uria tugukorwo tukiuga niwe urathio hiki-ini ri aya angi ni kumumagaria ri ni ODM. ODM niwe turi ugukorwo agithio hiki-ini koguo gukuringana na mundu uria ukumuha nigetha magathie muthenya wo hiki nake. Ni tugukigeria muno twi mwena witu wa andu megugitwo united opposition na turageria kiria ingikwira no gituike sure bet from my analysis ni tungihota ODM igayukane. Ingigayukana maita meri ni tugukorwo kana matatu ni tugukorwo twi sure twi united opposition ni tugukorwo na gicunji kimwe ni giguka mwena witu. No ODM ingirimeini ikindu kimwe icoke tondu kuguru kumwe gwi thirikari-ini magathie na thirikari Ruto ni agakua thirikari. So niye ni ndirahoya muno toria mundu akiuga etereire guoko gugituike hitirie ndiramenya ni majiki iriku tukuhuthira no ni ndirahoya muthenya no tukuna andu a ODM majigue ati igayukane maita meri kana maita matatu nigetha tukahota kuoya thirikari. Alright, bwana Gicini no igwo horo na ndiwe kana chances cia ODM kunina rivalry no ikuo kana mugayo kana uronekana ta wikuo to ringi ni kuonekana we uga ni we thiini ni uramenya wega uria kurathi chances cia kurugama AU kiama kimwe nginya muthia ni cihana atia? Riu no njirire mwiroreri ODM ni kiama strong, kiama kina structures na kuga mwetereire kigayukane ni gukihoera uru. Ungienda korwo ni opposition iroiga no ODM niwe turana opposition ona ikurari ithurano andu moiga Raila ndariho irahotana ithurano ithatu kinya Mombatha. No ni kirahatiriirio tariu kwa muhiana guku Nairobi kirahatiriirio gutiri kindu kirarucire
ona gutire kiraru turaruci Nairobi gutwika ne base ya kuoneka tare base ya ona kwina ma MP maingi kinya UDA niki turarucire kiria tutarae na kio gutire kindu turarucire tugitio na gitiari gitu wa mbere turae na baigire ya na MCO ucio ari wa kiama uria wiriga kuhuruka ari wa kiama kia independent independent candidate yake hota ningi ku compare DCP na ODM nitagi kuona toro tutira compare turauga atirere ODM haria tanakinya nui ni horoiga ati anga ndino na kindu ngageria gugutariria ati ni muthuri uyu ndiracokeria ndimwire DCP tu nio basically ndirona tari aina ithe opposition ya Mugikuyu ri DCP irane na ma MCA matatu ODM na MCA magana matandatu koguo na tutingiaririria na ODM ikareta miaka twendi tiguo ndiraigwira urakinjokeria ndungihikania muthi wajie kunjira ati wina family tha yakwa na nie ndihikanitie miaka twendi tugukionanira ku gwire kiama kia ODM ni kiama ki mibango na nikiorona ati muthuri angihuruka ri na mugunda arimite wega ri o handaga gukoima irio ri kithi andu matikuga ni mekugura niguo ODM ihana no ODM he kiria giatumire inyite na thirikari the 10 point agenda na tuina review mweri wa kaigana mweri wa gatatu cia korwo ciothe hingite ri kiama kia ODM gitingituika ati gi thirikari-ini iyo ni miario kiama kia ODM no kio kingihota gukorwo na presidential candidate uria munene uguo ciama ciahana ona ungiciriti ithuĩ gutiri hindi tungituika ati united opposition mundu urokire atwirage ati tuke tumwethe nio maroka ti ithuĩ turathie ithuĩ twina nyumba itu njake ina mithingi na inyuĩ mwina kanyeki muratwita tukome kuu tutingiuka andu othe marenda ODM no reke ngũrie atĩ bwana Gicini wauga atĩ ODM ina structures na ni strong na ndirakararia na ndigukararia no ningireke turore scenario thaici uguo kwina mwaho uthondeketwo ni atongoria amwe thiini wa kiama kwina aria maraonekana ta mararegana na utongoria na maundu uria ringi maratwarithio gukorwo mwe thirikari-ini na maundu mangi ta macio uguo Edwin Sifuna senator wa Nairobi James Orengo governor wa kuria Siaya na atongoria angi including ginya mundu ta Winnie Odinga ugigicoka uge ati gutire na mugayukano atia ucio ti mugayukano iyo itagwo internal democracy niwe tumite ODM ikinye hau ona Raila arari hau ni ungiramukaririe na ndangiragwikire undu ona riu ni mweraga president yeho ni kura citu mwaire na matihinga ritho o maticokana kuu thutha Winnie Odinga ena democracy yake Sifuna no wasaini nyamu ya 10 point agenda neo yari ya kurugamia andu aria aya moe maundu maria matumite Gen Z ciumire farafara indo ta IBC tutiari nayo niguo riu iho na niguthie ikiagagira tondu kuria turorete nikuo maundu marathi mekaga atia tene turaikagia kura manually ukerwo haha ona cia kinya thaa cigana ona mutiguikia kura waragania wa githurano ni uguka ni urona counties gwatuikire ciheo 450 billion abduction extrajudicial killings maundu ta macio nimo matumire Raila Odinga etikire kiama giake kinyitae na thirikari nigetha tuthondeke bururi na tondu koroni wathani endagari na agency ne mangiamuhotithirie gwathana ri angiathire mwena wao no bururi we mbere ya maundu mothe na kiama kia ODM gwigeterera giuke gwetha kiama kina MCA mataturi gitingiuka tuna ma MP ta 85 gutiri mundu tendete ODM tondu ni ikarite miaka mingi uguo iga miaka miro ni kuri ciama cikarite ona ni twari ya kanu na igithira no ODM ni mari warakania wakugania ndirenda ona
ndirenda ona nĩ ũronia mathiko ma mwarĩ wa nyina na Raila mutumia wa Odinga akiuga munene wa kĩama nĩ Oburu Odinga akoiga ũhoro wa Facebook na kĩ mutigane naguo nikĩo ndakwĩra no arĩa maragia mheshimiwa bwana Gĩchini matiaragia Facebook maragia mĩario tũraigua ndiragĩgũcokeria nĩ kwĩyuga tarĩu ũyũ no ere Gachagua ũndũ muthuri ũyũ no ere Gachagua ũndũ no amwĩre ndangĩhota kũmwĩra tũ mũndũ ũrĩa nĩwe ugaga akoiga atĩ nĩ niĩ mwe ndĩna mirioni 8 ndĩna kĩ nĩ ũraigua mũndũ ũroiga atĩ ena kura mirioni 8 kura angĩkorwo mena 8 rĩ maroka ODM gwetha kĩ kura mirioni 8 rĩ muongerecia Kalonzo rĩ mũkĩhotete. Alright, bwana Munyua hau hena maũndũ marĩa yumĩria haha ũguo United Opposition nĩ nyumo gũthiĩka nĩ ODM ĩgũka kũmwetha na wakerĩ akorwo gũkĩrĩ na ithabu rĩu rĩothe ODM ĩratuĩka important kana tuge Nyanza. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ na nĩ wega niĩ nĩ nyendaga gũthiĩ by facts ngĩtũmĩre kiugo mũndũ ũrĩa ũrathiĩ ũhiki thaa ici nĩ ODM nĩwe ũrauhwo ĩyo nĩ fact na tũtirakararia atĩ ODM mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na ODM nĩwe ũkuoya thirikari ĩyo ndirarega. Wakeri kura cia gĩtarũ kĩa Mũgĩkũyũ kuga twĩna kura mirioni 7 kana 8 it is neither here nor there tondũ kura ici ti thebu tũhingĩire tukaruta kĩroko kĩmwe tuthiĩ tũcikie. Ngwĩciria nĩ mũronire ona mbere ũrĩa kũragĩthire nĩ gũka informwo nĩ factors nyingĩ mũno nĩgetha Mũgĩkũyũ athurane block. History ĩtuonetie atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ athuranaga as a block hena kĩndũ tureta common enemy. Ta hĩndĩ ya Uhuru gũtwarwo Hĩgi tugire kumĩra thuraku tũgĩikia kura citũ ciĩ gĩkabũ kĩmwe. Hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ 2007 tugaga atĩrĩrĩ tũgũikia ciĩ hamwe tũingate Kĩmũndũ tondũ mathondekete thirikari na Kĩmũndũ in quotes kiu magĩtaga Kĩmũndũ Raila atĩ Raila niwe mũru niwe ũragiririe Kĩbakĩ athane wega between 2002 na 2007 koguo Agĩkũyũ tũikie twĩ broko nigetha tũingate Raila ũyũ ũragiririe twĩke atĩa Kĩbakĩ athane wega. But as we stand now, what is the common enemy? Hatirĩ na kĩndũ tureta common enemy. Niki Mũgĩkũyũ ena cabinet seats nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno. Koguo rĩ as much as nĩ turauga Kasongo must go, Ruto must go one term, niona njugaga korwo ndorio ingiuga half term. No atũragia atĩrĩrĩ how, tell me how Ruto must go. So tutire na formula njega. Formula ya kũingata mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Dr. William Ruto nĩ kũnyita ODM tũmĩgae neno no njuge itegũconoka tondũ ĩyo nĩyo formula twagaya ODM tũrigie na kĩenyũ kĩmwe gĩũke mwena witũ tũnyitane ciama iria twĩna gũkũ nja nĩ tũkũhota. Mũkũmĩgaya atĩa bwana Munyua? Tũkũgaya na rĩrĩ niĩ ndĩ mwana siasa na siasa nĩ interests. Kuri andũ marauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũthiĩ na vision na aspirations iria ciarĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga atĩ ithuĩ tũrarũgamĩrĩra fairness na equity. Arĩa angĩ makauga atĩrĩrĩ in the event Ruto no atũmĩke running mate rĩ tũgathiĩ nake thirikari ĩyo ĩngĩ rĩ na twĩ thirikari-inĩ rĩ nĩ tũgũikara nake. So hagĩa na conflict ya interest rĩ arĩa mararũgamĩrĩra aspirations na vision ya Raila Odinga rĩ ũrĩa tũmũĩ megũka mwena wa United na nĩo megwĩtwo Asifuna na Orengo tondũ Orengo augire atĩrĩrĩ niĩ ndingĩthiĩ thirikari-inĩ tũtangĩmĩ constitutionalize okorwo ndĩrĩ constitution-inĩ rĩ niĩ ndikwenda gũtuĩka broad based government. No cio nĩ mũteti wĩna principle. Nake Wanga akauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩrwo nĩ tũgakorwo thirikari-inĩ ĩrĩa rĩ na gũhoteke nĩ ngathurwo hau hagoka personal interest gũhoteke nĩ ngathurwo running mate wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ tũgũikara mwena ũrĩa. Oburu nake rĩ nĩ aratapatapa tondũ arĩa mang'i andũ arĩa marĩho
magikira icio 10 point agenda na magithii go form broad based government. So nie ingiuga atiriri athuri aya ri tukuingira thiini wao tufueri ngui o uria munene wa bururi nake arenda kuingira gitaru kia mwena wa Mount Kenya afueri ngui ya kwaga kuiguithania atongoria a Gikuyu mage kuiguithania na ni uronire Gachagua akiuga ati Moi aturaga agayaga kura agacitua cia Gibaki cia Matiba na ithuĩ tugae kiama kiao maita meri twagaya maita meri twarigia na gicunji kimwe ri tukoya thirikari thainya hena kaundu utaraumukania bwana Munyua oguo ri mugwika atia ndikwenda kuheana on how tondu kagutwe ka mucigati hakagwo mugeni no moria wi haha na nie no njire mwiroreri wa kamera eno ni undu wa interest cia andu na bururi interest cia bururi ni ire suffice interest cia andu na interest cia bururi ri ciri andu aria mena vision na aspirations cia andu megwitwo ODM na mutikariganirwo scenario eno ni gwicokera irecokera hindi iria KANU yanyitanire na Raila magithii kuria Kasarani hindi ya George Saitoti ri Saitoti ni maikirio jana Kamotho andu mari very prominent kiama-ini na KANU kiajia kubragi kiugaga atiriri Jogoo ni ameria Itinga no tuthiathiite hanini tukiuga atiriri Itinga ni ria rurumira nda ya Jogoo kugo andu makiumururuka maumururukite marorete kuri NARC riu ni turahopu atiriri ngiuga ukinjuria hau ni kuri andu aria mataiganire UDA na ni athure matingiamba kuma thaa ici nigetha magithike matigagithike Njogu na Miguongo mamuramure turari na Gakuya muthenya ungi haha na akirio wa UDA ni uraiguire uria araria acio ni mekuma kienyo kia UDA na kienyo kia ODM na United Opposition ni karia keragwo Kenyo na Kenyo cikuoyanira nda nigetha tugathondeka thirikari. Alright, bwana Gicini onekana ta wi mumaku ndiwe niki gia kumakia hihi miario ya bwana Munyua no ningiona ukigua kana ga standard 4 gakiuga uria kaiga kigerio kia university ati uria agathie aiya ahituke kiama kweterera ati strategy yanyu ni guthukia kiria kingi ni ndi ndaigua strategy teo wa mbere ni tukoretwo oguo woiga ati ni muigire ona ni mucokagira ta munene wa DCP ugaga andu a Mount Kenya gutire hindi makanyitanira na ODM maica ma kwina history irumagirirwo ODM no tete utakire personal ndioga ni personal ni ukwenda principles ti personal he maundu ukwendwo unyite ati maya tutingika no menye githigithi kiu kiaya tariu kuria mbere ndironire Gachagua aroka na murorongo wa MP na masanita ma UDA Kidiki hao kana andu a UDA iyo ni bara yake ni bara ya UDA ageire miaho yo yothe Gachagua ima thirikari ni gutiri mundu akuire na ngari ciake atigire ma PS athurithitie atigire ma minister athuritie atigire directors athurithetie parastathu-ini ndakuire kindu no mareo thirikari no ODM ya heo minister ri Nyani Kudure riu tugatigana na andu aya mwathigire thirikari andu abakoro thirikari ni otaraigua ngiuga ni gukira makiraga na andu aria mangitwo raithi thirikari ni macoke yaya tondu wa mbere korwo ni marendaga kugeria mena hinya thindi no turari na githurano kia mbere na iria ingi ogoro kiama kiu kina hinya kingiregeririe na MP maigana atano moige ithuĩ nĩ twoimire ki UDA nĩ twaricaini na senator moige rĩu nĩ tũcoke gĩthura matinagerio ona hateni na gĩthurano kĩu kĩa mbere twĩmenyerere mũno ona korwo wa mũthende ndahotire na akorwo na 40% iyo nĩ kuonania presence ya Ruto is still there. Alright, tareka turania atĩ nĩ tũgũthiĩ ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya oro rĩu ihinda rĩtarĩ kũnene no tũtanakinya hau rĩ tareka turania atĩ bwana Gicini strategy yo tukiuge ne bwana Munyua ne umukania hihi
uria ringi meciria mangikorwo mahana mwena wa mung'ethaniro no kwina mwena wa thirikari tondu ODM ikire haha gatagati na ni ndaigua wauga ni kwatuikite ati ni moko review maundu maria mweri wa gatatu riu ri what makes you think ati thirikari ndingikorwo na same strategy no ni gukirekirite ya guka kurehe mugayukano ucio thiini wa kiama kia ODM? Kiama kia ODM ni kia andu ikoigua Raila agitwo people's president hau ndiroiga ndina ngoro thiru muno ati tu ni ndikiui we wi mutongoria umenye kinya Orengo matiakoragwo maria kiama kia Raila Anyang' Nyong'o matiari kiama kia Raila mundu oima ODM na yana kiumo ona Uhuru anoima ona Ruto anoima no matiga ODM ha kiama kia ODM ni kia andu ti kia mundu ni giakitwo ati mutongoria oima kana arehe undu nuo kuma ti andu mekuma kosi ya andu a ODM but mundu ucio angiuma na urumiriri ri there is an impact one arumiriri acio ri ti arumiriri ake ni arumiriri ake ama hau eno thiganu ino ti nduka ya kuingira na kuma no bwana Gicini ri realistically speaking mutongoria angiuma kwa muhiano reke ona ya kuhe example njega muno ndutige na ite icio cia Ugunja na Kapsi uthie ku uthie Magarini no Raila arakiriho nikirahotire aya maroire mundu wale wa UDA tugacagua no wa UDA bado mara mutua wa DCP aroina nirwo maya arare na inyanya uri na 16 na mwene kiama ni eherire ona githurano giki kiroka gia 2007 gia 2027 ODM uwa ai ona die ndaigua cigo ta icio ona die ndehariria kuigua no ni oe strategy ta icio ni cirutaga wira gutiri hindi mungithi mukore kiamba andu mathia magabomu kiama kiao no tiuge ati uguthukia kiama kiharia kina maundu makio na angiko ni kio ri githiri gutarigwa andu maroiga atiriri marenda aya maroiga Sifuna ime na Babu Owino megukiuma mwenda watatoka meuke yakuma na mekuma na arumiriri matikuma na arumiriri megutiga kiama kia ODM uguo kiana hau ni go make sure ni dia make sure ni mura understand uria ndiroiga no ni hau bwana Gicini ri ona tukienda kunyita uria ringi urenda kuga ri hihi ungenjira ati Sifuna angiuma ndangiuma na mundu ona umwe wa mbere topic ya ona ni ku imagine mura imagine inyu uria mureka ni twana uria tucoraga bathi tiri-ini igonga ruhuo rugathie rwakinya ngũ ni kindu bathi iyo ithuraga hau icoretwo iyo yacoka inyue ni gutharia njata muratharia kiama giki ni kwaria turaria bwana Gicini ni ndenda kuigua maoni ma miena yeri oria ndirakuria noguo ndiramuria ngakwira ona ni gucokera ringi umuthi Babu Owino angiuma ODM oime ODM gutiri hindi okay reke njuge no akiume na andu no ti andu mangimutwara kundu tu ni kia moima kiumbe alright ona mundu ta Sifuna angiuma ODM ati akarugame constituency ri ndiroiga ati ndangithurwo no ODM matanya mao na kioneki kiao gitiri giakinyanira na nikio urona andu othe kinya mung'ethaniro kinya thirikari marorete ODM noti ni magerie kuinainia structures maragi kiinainia niki angikorwo mwene ndari ho tariu ri ngurie ri mwana nyumba ndari ho no ni amithondekete niguo no uge atiriri ODM makarugamia Sifuna ODM makarugamia Orengo matigakorwo na arumiri ndio kana wanyita hau tondu mwene ni eheri uria wari hinya wari kiria Goliatho wa kiama ni eherire muragithugia giaki mutikireke ka ODM kau to ni kahocari goke kahana uguo mugakahota
murenda gugithukia gia kiongoro gitire na hinya Alright. ni moige atiriri hinya uyu ni maina-ini riu ri United Opposition mwena uria thirikari mwena uria tondu giki ni kirima gitare nyenyeka koro ODM irari Raila ri ni guthire ngirathiri no ODM ni uria yakitwo na miaka mingi ri negoka nega korwo na internal democracy ri gukararia Raila ndurari uhoro munene ni ukwira ngararia ona Sifuna ni makaranagia kugia rimwe ni arathiu na ni ngathiu no turio hamwe uguo niguo gwaka kiama no ti tuhitanie nake tuneramenya ni nguma kia alright koguo ODM iri ho na gutiri undu ikite na agikorwo ndiri na hinya ri mareke ethe na no ngwire ODM ni gakorwo na presidential candidate alright ni gakorwo na presidential candidate of course akiri kiama kiria kinene raisi ni are you sure akiri kiama kiria kinene korada uti ni kitikio kiama kinene nikio kiama kiria kinene gitire na muahu UDA ni agire na muahu ni undu wa former deputy president kuma nadu na akiuma nadu amauti Kenya ODM gutiri mundu umite alright thank you reke tuhutie hanini ciegemainie na United Opposition na no agweta horo wegemainie na strategy imwe ya iria cieho na ndiwe kana bwana Munyua hihi wagithikiriria bwana Gicini uria arakiuga iyo ni strategy ringi itari korwo na umithio muthia to ihana tari bahati nasibu itondo kiama kingi kirega gwatukari thegio Oscar nie njugaga atiri informagwo ni history kano yagayo kanari kienyu kiria giathire gietagwo LDP giathire NARC nikio kiahotithirie Kibaki agathondeka thirikari na niyo yetagwo Kibaki tosha riria turokire Jubilee na TNA mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta agithondeka thirikari ri Ruto uyu tari kuraihu ri akoretwo umite ODM na agiuka na andu agithondeka kiria twamitaga atia TUDA then ni URP agiuka na URP magithondeka thirikari ni no ngwire uria ukoragwo wi sure ati utuko umagwo thutha ni muthenya ati ODM nima niwe mutumia kana muiritu uria niwe muiritu uria urathi uhiki-ini na gutiri mundu utarenda kumuha ithuĩ strategy ya kuha mundu gwitwo ODM ri ni ku make sure ni agayukana na ti rita ria mbere ciama kugayukana gutiri kiama kiari kinene gigakira KANU yeragwo gwathana miaka 100 umuthi ona ngiurio tondu former senator ni arakineanire urigithathi wa keri KANU riu ni thiru ODM ndingirathirire instantly na gikuo kia mundu gwitwo Raila Odinga but ni ngukwira atiriri over time ni irehaga maundu maingi muno over time he ODM miaka 10 kuma riu na Ngai atuhe matuko tukona kana ni gugakorwo na ODM kiria ikite ri structure irio ho tha ici no baba wao tondu ni hindi areherire ri ni marerera na atiriri ni tuthikaniririe uria baba araugaga twina kaundu gatari kuraihu tiga matangienda kuga Sifuna eriga kuga atiriri uyu akauga riria Raila arari muoyo ri aranjirire ona uyu akauga Raila riria arari muoyo ri aranjirire ona no uyu akauga Raila aranjirire ona ni twambe twitikiranie ati maundu maria Raila eraga mundu mundu kiumbe ri matigofomu agenda ya kiama no maundu maria Raila augire twi ithuothe kiama-ini ri nimo megutu uniform iyo agakuonia already hena science cia bara already hena utamugete kugo ngauga atiriri bara no iriumira na nikio gikeno gitu iyo tutingihitha nikio gikeno gitu kugayukana in fact mende kana mage kwenda tondu riria KANU yatukanire niguo tuonire thirikari ya Mwai wa Kibaki so ODM no nginya irigayukana kiuria kiria kinene twagirirwo ni kwiyuria toria mugatoriko augaga atiriri gukua no muhako gakua kiuria kinene ni atiriri ukahofanirio uhana atia
ODM gwatuka no nginya ria tuka no kiuria kinene ni atiriri kienyu kiria kinene ri no ririgia nakio ni Dr. William Ruto kana ni ithue United Opposition. No bwana Munyua tutanathie thoko hanini ri reke ngorie kiuria kimwe ona mungikineo kienyu kiria kinene assuming strategy yo ne karuta wira na kienyu kiria kinene ona gioke mwena witu na already as we talk thaici uguo thiini wa United Opposition gutikoragwo kwina utheri mukinyaneru wa kana ciama ici ni ciraria na mugambo umwe kana citiraria na mugambo umwe. How will that benefit you? Kiria kingituma United Opposition itha ici yonekane itekwaria na mugambo umwe ri tungimuonia candidate nuri mukuhuthira mayo manyu kuhumiriria tariu gicini harauga atiriri ati Gachagua ithuĩ tutire turauga our presidential candidate ni Gachagua tutire turauga ni Kalonzo Musyoka ni tuguikara thi na to build consensus. Ndimuheaga example ya Ngiro wa Marua kijana the former vice president then na Mwai wa Kibaki mathire rugendo rwari ruraihu muno nginya kuragio Ngiro aragio atiriri mutumia umwe turaga wikaga atia na arumeri ciugo ta icio ikahuthikaga cia kumunyururia no ndagika ya muico ri twaugire ni Kibaki no na aria mari nja makiuga atiriri angikorwo ni Kibaki ri ni Kibaki tosha. Ni gwenda kumwira o ati United Opposition mundu uria tukuma nake kienyu kiria gikuma UDA na kienyu kiria gikuma ODM meguka matwirite atiriri ni twetikira angikorwo ni uyu ri ni tuthondeke thirikari hamwe. Kugo uhoro wa gukorwo ati tutiraria na mwari umwe ri korwo ni uronire Boni Harwari uria urandihuipirwo muthenya ungiri araugire atiriri agikorwo twina Western kura no tuhote gucihuipu ciuke hamwe ri twina kura cia Kalonzo ri twina kura cia Mount Kenya ri mugugitwira tutigathondeka thirikari atia na turanidi o kura nini ciume ODM na UDA kiria tungihoya no guo magirirwo gwika tondu riu turacira wa mwega ta wa muru ti kwihura githuri ati ODM ni kiama kina structures hatire structures mena cio cikirite cia kanu yari na ofisi handu hothe ya Kenya ya ruma koguo ri ni turania atiriri o matirenda gayukane ithuĩ turenda kumagaya ni megwitiria ruhuho rwitu tondu ni tuguka na ruhuho runene muno tukienda kumagaya. Alright, abato tunyitira hau ni bwana Gicini ne gutwira kana ruhuho ru ni magukorwo magetiria nyambe ndirikanie muroreri wa Kameme TV ati mucere wa Jamii Pishori Rice ni mucere wihotaneire ni uri mutarariko mwega na ni uri cama ni mucere utanyitanaga na ni mucere utangiguconora iruga-ini ororia muthemba oro wothe ungikorwo urenda kuruga kamucere ga pilau ga gutherukio na toboco na ningi mucere wa muthemba oro wothe ni mucere utangiguconora iruga-ini oro riothe. Uyu ni mucere wikiritwo na kana ukoretio no gekirwo bagiti-ini ni murimi kuma kuria mwena wa Mwea na ni mucere wa gikiro kia iguru na riu niguo ukenere mambura-ini maya ukenerere mwago uyu wa mucere uyu Jamii Pishori Rice ni makureheire offer njega ati wona waingira supermarket yoro yothe ya Naivas kilo imwe urenderio na ciringi 250 handu ha ciringi 300 na kilo igire ukenderio ciringi 490 handu ha 590 kilo ithano ukenderio ciringi 999 handu ha ciringi 1500 na ungienda gutwika stockist no ukihetwo kanya kau mwiroreri wa Kameme TV na no wetie ona mucere waku kugerera na beno ya Alex wa Jamii Pishori 0700 081 115 0700 081 115 ni ukorwo kinyita Alex wa Jamii Pishori na ne guteithiririo uri ungitwika stockist na kana hihi uri ungitie mucere waku na ni ugugiteithika na njira njega na ni turakenda tugayukuruhania thiini wa mwago uyu mugima mwirori wa Kameme TV ona utanathie kuria thiini wa Naivas supermarket gukora offer icio guo tugakorwo ati ni twagutuga na waga twi guku na ni turagikuria kiuria kiria gigututaithiriria gugicagura no tugutuga kiuria gitu rucini ru rwa umuthe kihana atiriri Pishori ikoragwo tabarĩra-inĩ irĩkũ thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV. Pishori ikoragwo tabarĩra-inĩ irĩkũ thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV. Tutumire anja ya kĩũria kĩu ũguo kũgerera namba ĩno ya WhatsApp 0791 084 724 078
0791 084 724 utume anja ya kiuria kiu na utume ritwa riaku na kuria uri tukirikireria tabarira ino ni tugukorwo tukiaria na umwe wa hotani na tukimatuge na maundu maria tukihaririirie maundu mega ndenda twambe tuikirie ro hanini tugicokereria ni tugukorwo tukimurika o maundu makimaine no teti guku thiini wa studio ndugathie kuraya.